Ngai Neigwete mahoya maku Eterera tu ndugakue ngoro niuhoete maita maingi ugeciria mahoya maku matikinyaga ona ni urakinyete handu ukaigua ngoro yaku ni thinikanite ona ukagia na mathugunda moru muno makuheherwo ni ngomokerwo mahoya maku matigacoka by the way iria mundu arahoya ni gindi ngomokaga niguo kumwira ku hoyaga guticokagio mahoya kumwira ona Ngai wenda kuwi we ona uga ni Ngai wakumbire ukiura uga na nduombirwo ni Ngai ndio Saitani urakwira ako ni nyona kaninda kumbire andu ndironi handikitwo ati Ngai ahuroka Saturday ri ati Saitani akiumba atongoria Kenya Sunday au ni hama riu Ngai ahingura ati no menya riu Ngai akumbite ndoro ri ndoro ni kihumbikagwo ndigakiume ndagiuke nyingi kumba mumuthuke riu Saitani akiuga ndoro ino gukiuma ni kingatirwo kiugare Kenya umbire Kenya atongoria Kenya bethoke kandi Saitani aruritie kururia tondu andu amwe wonaga ukamenya uyu wakaca ausa uyu kiumbe kia Ngai enewe ndomereri ira twina rucire rwa mothe ni ati Ngai ni aiguite mahoya maku utanakinyirira itwe iritu ria kuga ni kuri andu moigaga nie ni ndatigana na maundu macio ringi ndikahoya ona angi makoiga ri muturire ni wakinya handu ni wanema ona angi makagia na mathugunda ma gwika maundu mangi moru utanakinya hau yes umenye mahoya maku Ngai ni arikitie kumaigua na ni okite nigetha ahonie ngoro yaku ikoretwo ina nguraro amen yes ino ni mitambo ya KAMEME FM karibu sana Getoga Tonye wa Mbugua man yes neno ni jamba karauna ni negere mwenjerere wana tia tutiregaine karibu sana ni thegio na ndona kawera haru were hite ai no ndave uka hite muno ginya ngofia no aroria na thutha ai ro era kuhingisa ngoma kuroria ria ligo ndorete ku ti kuroria nenie ndarega kuroria nimwenjerere uguo ndari kuroria ndona thikuroria kaya tigire maka njiguaga ni agigutambite angunjite tuli ario horo ucio tuli aria na ndi mururio ucio ni uri ario ndi mururirio nanie